Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo ngari ĩno ĩrĩa ĩkuĩte mĩberethi ĩrekwĩrwo nĩ ya kũiywo na ĩrĩa ĩrahithũkĩirio nĩ maabithaa a borithi. Kũringana na abithaa wa rũhonge rwa maĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Peter Mũrĩmi, ekwĩrwo arĩa mararĩ na mũbango ũyũ nĩ marahotire gwĩthara ĩndĩ maabithaa a borithi nĩ manjĩtie gwethana nao. Na andũ acio marahotire kũra no lakini ngari nĩ ĩratuĩkire kũnyitwa, na ngwenda gũcokeria borithi cia Kĩamũtũ ngatho o vamwe na community ya Mbiri. On top of that nginya the leadership ya water project tondũ bĩndĩ mamenyire ũndũ nĩ mabotie kũthi gũstanga na borithi kĩo nĩ investigate. Mũrĩmi augĩte atĩ ũici ta ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio wodi-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ hathara nene kũrĩ thirikari na ikari akĩongerera atĩ arĩa makũnyitwo nĩ magũtũngio rũcamio rwa watho. So far ũkathi mwena wa Kĩrĩmara nĩ marucĩte over 80 pipes na Gakiki nao makarus over 40 pipes. So nĩ kuga nĩ mũndũ aramenyerete to mbere mambire kuya pipe iria ciĩtagwo njiaĩ na maiya pipe icio manina rĩu maracoka kũgera icinge cia plastic. Mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩmara Peter Macharia augĩte atĩ mĩberethi 97 ya tabarĩra ĩno nĩyo ĩiyĩtwo ũndũ ũrĩa ũramacokia na thutha. Project ĩno ĩkuĩte andũ 2,500 ma kũrĩa Nyangatĩ ward arĩa mara benefit na mayaya, no mũndũ mũtuaga kirago gagatũthũkangĩria mũrandi no tũrie mũndũ o wothe nage na ũmũndũ na kũthũkangia project cia andũ na andũ menjerete baibo nyingĩ ũguo nĩ kũbĩtĩria andũ. Augĩte atĩ tabarĩra ĩno ya maĩ ĩkuĩte andũ 2,500 na ĩngĩtuĩka ya kũrũgama gĩkundi kĩnene kĩa aikari mwena wa Nyangatĩ nĩkĩo gĩgũkorwo hatĩka-inĩ. Baibo icio ikorwo tũikio tondũ ithiĩte hathara ya kĩndũ milioni 2 na rĩrĩa makuwa baibo icio matũmĩte andũ aingĩ mage maĩ ma kũnyua tondũ twĩna mwĩboko atĩ twĩna batũkĩra atongoria aitũ MC ta witũ wa Nyangatĩ Mwendia nĩ ekĩrĩte kĩo kingĩ mũno nĩgetha tigĩrĩra ona andũ make ma Nyangatĩ nĩ manyua maĩ, no nake mũndũ ũngĩ agoka kamuna moko make kĩo kĩu akĩagĩrĩra gwĩkĩra agatũma andũ make over 2,500 mateceke na mage maĩ. MCA wa wodi ya Nyangatĩ kũrĩa maĩ maya matanyĩte gũkorwo makĩguna mũingĩ nĩ akomithĩtie ũici wa mĩberethi akiuga atĩ ekwĩrwo nĩ magĩrĩire kuoerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Nĩ koretwo igĩtũma ekari mitũ ma Nyangatĩ kana ekari mako ma Nyangatĩ mategũkorwo makĩkinyĩrwo nĩ maĩ, koguo tũruga nĩ ũndũ authority ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka investigations nĩ oerere mateno tũramĩboya act fast nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ mwene ngari ĩno na nĩ andũ arĩkũ arĩa mangĩkorwo nĩmo marokĩte kuiya baibo ici cia andũ ma Nyangatĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.